Gĩkĩ nĩ kĩũngano gĩa gũkũngũĩra ciana cia gĩtaru kĩa Afrika mwena wa Korogocho kaunti-ini ya Nairobi. Mambura maya makũngũyagĩrwo tarĩki 16 mweri wa gatandatũ o mwaka kũrĩ ciana iria inyihĩire mĩaka 18. Gĩtũmi gĩa gũtabania mambura maya nĩ kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmagĩra ciana mũno rĩrĩa marathoma, ta ng'aragu hamwe na kũnina ngũĩ iria ingĩkorwo imagũmĩire na njĩra o yothe. Nĩtwaranĩirie na ciana imwe iria igwikinyitie mambura-ini maya na gũtarĩria gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra mambura macio. I wish by Vision 2030 that we need to eradicate hunger, violence, and also discrimination. If I was given an opportunity, I will build more schools and I'll make sure that children have enough learning materials like textbooks and the teachers are qualified to teach those pupils. Ikundi iria itarĩ cia gĩthirikari nĩ ikoretwo irĩ mũhari wa mbere gũteithĩrĩria ciana nyingĩ iria aciari ao matehotete kĩmũtũrĩre. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gũkũngũĩra mambura maya nĩ thutha wa magana ma ciana cia thukuru kũragwo na njĩra ya kũrathwo mwaka-inĩ wa 1976 rĩrĩa marũrũnganĩte makĩmenereria mathomo matakinyanĩire ikĩro bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro. Kũngĩ nakuo gĩcunjĩ kĩa watho kĩa mwaka wa 2015 gĩa gwakĩra atumia arĩa mongithagia keheri ga kuongithĩria ciana ciao nĩ kĩhĩtũkĩtio nĩ ambunge mbere ya gũtirihwo kwa bunge ya 11. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo gwĩkĩra kĩrore watho ũcio kũrĩa andĩkani rĩu marĩheaga rũtha atumia arĩa marongithia ndagĩka itanyihĩire 40 thutha wa mathaa mana o mũthenya marĩ wĩra-inĩ. Mũhũranĩri gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Chege nĩ wokoretwo gĩtabania kũhĩtũkio kwa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtabũrũko wa mohoro njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.